Kiharo-inĩ kia Railways gũkũ Nairobi nĩkuo andũ arĩa mena wathe wa kũigua magũcemanĩtie gũtiriha mambura marĩa makoretwo kũu kiumia kĩgima ma kũmaririkana. Mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro yao gũkũ bũrũri-inĩ Nixon Kakiri augĩte bata mũnene wa ũkũngũĩri ũyũ nĩ gũthomithia mũingĩ bata wa kwaria na ciĩko kũrĩa acokeirie thirikari ngatho nĩ ũndũ wa gwĩciria arĩa mena wathe wa kũigua gatiba-inĩ. This is a language of over 2 million deaf people who live in this country. So we have created community awareness among the hearing community in Nairobi, and people are aware now, and I think that is something to celebrate. Andũ aya marahinyĩrĩria kũheo mĩeke ĩiganaine na andũ arĩa angĩ mawĩra-inĩ mategũthutũkanio kuona onao marĩ na iheo ciao cia mwanya. Nĩ tũkoretwo twachievĩte maũndũ maingĩ ta gũkorwo na sign language kana lugha ya moko, na twina interpreters, na nĩ tũrahũthĩra andũ acio akarimani gũtũteithia ku access different places, na gũkorwo sign language is the third national language kana lugha ya gatatũ thĩinĩ wa bũrũri witũ, na also gũkorwo twina akarimani thĩinĩ wa TV stations itũ, kwoguo ithuĩ ta andũ arĩa mataraigua ona ithuĩ nĩ tũrahota gũkorwo tũgĩbuata bũrũri maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa bũrũri. Makĩria ma andũ milioni 2 gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na wathe ũyũ wa kũigua. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Kamuri.